Rere namba ya arwaru wa COVID-19 ithiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria ihutĩtio na njĩra nene, kũrĩa kũringana na gavana wa kaunti ĩno James Nyoro augĩte kwa ihinda rĩa thikũ 10 namba ya arwaru thibitarĩ-inĩ wa Tigoni nĩ yambatĩrĩte nginya arwaru 30 kuma arwaru ana, kũrĩa nuthu yao marĩ hatĩka-inĩ. Nĩ kumana na ũguo thirikari ya Kiambu nyitanĩri na kambuni ya MRM ĩrugũrĩtie mwako mwerũ thibitarĩ-inĩ wa Tigoni ũrĩa ũrĩkoragwo na itanda makĩria ma 100. Nyoro akiuga matanyĩte gũkinyia itanda 1,000. No na kũhana oro ũguo, Nyoro nĩanĩrĩire kũhingwo kwa wabici nene kaunti-inĩ ya Kiambu kwa ihinda nĩguo kũhe kanya kũhuhĩrĩrio kwa ndawa thutha wa amwe ya aruti wĩra kũnyitĩkana na COVID-19. Please take this very seriously. We'll be taking a lot of measures in our facilities. We will be closing our headquarters today for fumigation, and we want to encourage people to start working from home. Nacio irabu, thoko, mĩkawa na makanitha marĩa matararũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo makĩrutĩrwo mũkana wa kũhingwo. Nyoro akiuga maabitha kaunti nĩ mekwambĩrĩria mĩriũngũ ya gũthũrima kana mawatho maya nĩ mararũmĩrĩrwo. But people who are in charge, the committees, the market committees, ni lazima wahakikishe kuwa wale watu ambao wako kwa soko wote wako na masks. Sisi tutaendelea kuongeza maji, tutaendelea kuongeza sanitizers in the way that we can. Ihinda-inĩ oro rĩu augĩte nĩ maranyitanĩra na rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kiambu gũtigĩrĩra andũ makĩria sekta-inĩ ya ũkui nĩ marũmĩrĩra mawatho maya. And it is the same with churches. We will be keeping an extra eye on the churches because under the Interfaith Council in the county, if we realize that there is a church organization or a church that is not observing the containment measures, we will be forced to request for stopping the service, and we don't want to do that. Kiumia-inĩ gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta nĩerĩgĩte kũria thirikari cia kaunti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtacũkia makinya mahiũ kũrĩ arĩa matararũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara itemi-inĩ rĩa kũnyihia gũtamba makĩria kwa mũrimũ wa COVID-19. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.